Na atongoria matiganĩte, na rĩu ndakorwo ngĩcokereria na atongoria erĩ aya nĩ a kuma kaunti ya Murang'a, no atongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩna mũndũ gwĩtwo Nefat Abro, nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoretwo magĩtongoria mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Murang'a, ũndũ ũmwe na Moses Kariuki ũrĩa wanagĩkorwo haha tũkĩhutĩrĩria maũndũ matiganĩte, ithurano cia campus, maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ mangĩ ngũrani twanagĩkorwo nake mahinda kwa mahinda. Kwa ndagĩka ĩno tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa magwĩkĩrĩirwo ritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, tũkorwo tũkĩigua woni wao, na thutha ũcio no tũgĩkorwo tũkĩhutia maũndũ matiganĩte. Ngũririkanie aya no marakorwo magĩtongoria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti ya Murang'a, na mũno makĩria mwena wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Marenda gũkorwo makĩmenya ũrĩa mbeũ njĩthĩ magũgĩkorwo makĩyoera ũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Karibuni sana Moses, ũndũ ũmwe na Nefat thĩinĩ wa Njata TV. Karibu sana Moses, no nyende mũkorwo mũkĩgeithania, na twambĩrĩrie nawe tondũ we ũkĩrĩ mwenyeji, na nĩgetha tũnyite mũgeni ũgeni thĩinĩ wa Njata TV. O ũguo moiga wa marĩtwa nĩ Moses Kariuki. Niĩ gũkũ nĩ mũkĩũĩ nĩ mũciĩ. Nĩkuo tũkĩaragĩrĩria na Bwana Kimondo and the likes. Tũkĩhota gũkĩona kĩmenyia kĩhotithia kĩa maũndũ marĩa matiganĩte Kenya, ona ũteti harĩa wagĩkinya o Kenya, tũkĩmenya maũndũ marĩa matwĩgiĩ ta mbeũ njĩthĩ. Ndĩreciria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ona Murang'a in particular, nĩguo tũkĩhota gũkĩona mbeũ njĩthĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka considered in Jubilee Party. Asante. Thank you mũno. Nefat. Yeah, thank you, Mr. Martin. Ni ha marĩtwa njĩtagwo Nefat Mbũrũ, gwitũ nĩ Murang'a kũrĩa mwena wa Maragwa, na tũgĩũkire haha ũmũthĩ nĩgetha tũkĩrore maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, makĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ũtongoria wao, na makĩria rĩu tũrorete gĩthurano-inĩ rĩ, tũmenye mbeũ njĩthĩ megũkorwo marũgamĩire ha. Yeah. Thank you mũno na karibuni sana thĩinĩ wa Njata TV. No rĩngĩ tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na kaunti ya Murang'a, no tũhutĩrĩrie maũndũ marĩa magwĩkĩrĩirwo ritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Na thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere nĩ uma na ũhoro wĩgiĩ Mike Sonko ũrĩa ũrakorirwo ũkiuga nĩwe president wa ũrũgamĩrĩire gĩturwa gĩa president thĩinĩ wa bũrũri. Arakorwo akiuga president arĩ bũrũri wa Congo, na aragĩkorwo akiuga deputy president arĩ bũrũri wa France, ona gĩtuĩka ararĩ kũrĩa Ikoromani mwena wa Kakamega. Ndiũĩ kana Ikoromani ĩrĩ France. Mũndũ gwĩtwo Moses, ũhoro ũyũ ũrawona atĩa wa Mike Sonko? Wa mbere ndĩreciria atĩrĩrĩ, Mike Sonko nĩ agĩte gũkorwo e informed kana ti mũndũ harmonist, na nĩkĩo ona ndarahota gũkĩ respect watho ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, na tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ harmonized na thoughts, ona ndoĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, tondũ angĩkorwo deputy president e Kenya, ona president akorwo ũtarĩ Kenya rĩ, ndũngĩrũgama kana ũĩ structure ya wathani ũrĩa ũthiaga na mbere, ndũngĩrũgama uge nĩ ũra represent president. Ati kuga ona nĩ president ũra represent, ũraiga atĩ we nĩwe third command na nĩwe wĩna power hĩndĩ ĩyo na wĩ kũnene mũno kuma he structure ya bũrũri harĩa Nĩma. ĩgĩte. Koguo ndĩreciria Mike Sonko nĩ egũbatara arerio, okorwo nĩ he kanyamũ aranyua anyihanyihie, na nĩguo tũtigakĩone tũtigagĩ compromise president ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngwĩciria president angĩkorwo atarĩ ho na deputy president, mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge ya assembly nĩ wagĩrĩire gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩu. Speaker angĩkorwo atarĩ ho, kwĩna andũ angĩ aingĩ, kwĩna mũcirithania mũnene, inspector general, kwĩna mũcirithania mũnene, na kũrĩ na andũ aingĩ aingĩ mabangĩtwo ũngĩgakinya kũrĩ kĩrĩa kũrĩ mũndũ wĩtwo Mike Sonko ekũnene mũno. Tũthi kũrĩ Nefat. Mĩario ĩyo ya Mike Sonko ũkĩmĩrora rĩ, it was very unfortunate. Nĩ maũndũ tũtangĩetereire kuma kũrĩ mũtongoria, especially wa kĩrathi gĩake. Mike Sonko nĩ senator wa Nairobi, na we expect eta senator nĩ arataũkwo nĩ ũrĩa thirikari ĩranagwo, nĩyo structure ya thirikari wega, atĩ president atarĩ ho, we have the deputy, nake deputy atarĩ ho rĩ, we have the speaker of the National Assembly. No rĩu eta senator and na ndũkariganĩrwo he's just a senator, ona ti representative of the majority Nĩma. kana minority. Nĩ senator ta senator arĩa angĩ Nĩ senator ta 47. senator arĩa angĩ. Koguo nĩ ta kuga atĩ Senator wa Murang'a nake no athiĩ handũ arũgame uge I'm the second in command, I'm the third in command. Twetereire ũngĩ wa Kakamega nake athiĩ uge the same. Koguo eta senator nĩ abatiĩ akorwo akĩrora na atongoria aitũ nĩ mabatiĩ makorwo makĩrora mĩario ĩrĩa tũratumũka rĩrĩa tũrarĩria andũ. Koguo Mike Sonko mĩario ĩyo yake nĩ ĩbatiĩ ĩthuthurio na njumbe ya Jubilee nĩ mabatiĩ mamwarĩrie tondũ atumũkĩtwo mĩario ta ĩyo nĩ ĩkuonania ta kĩama kĩna ngayũkano. Hena hashtag ĩrakorirwo ĩgĩthirũka ĩrauga grow up Sonko kana Sonko akorwo akĩgimara. Gwĩciria nĩ kaũndũ kambĩrĩirio social media-inĩ nĩ kuonania ti mũkinyanĩru. Nĩ andũ arĩa makorirwo makĩhiũkĩrwo kana kũrakario nĩ mĩtumũko nĩ mĩario yatumũkirwo na marakorwo makĩmwĩra politically you need to grow up. Nĩgetha amachue akũre gĩsiasa. Mĩario, you know, Mike Sonko, this is not the first time akoretwo agĩtumũkwo mĩario ta ĩno mbere ya mũingĩ. Na he handũ harakinyĩte andũ makona ta Mike Sonko nĩ ahorerete rĩu ona no aheo ũigĩrĩrĩki wa gĩtĩ kĩngĩ kĩnene, bearing in mind nĩ arenda gũtuĩka gavana wa Nairobi. Na nĩkĩo ngwĩciria kaũndũ kau gokire gakĩmwĩra grow up, kũra kĩmĩtugo. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũtongoria rĩ, ndũngĩtongoria andũ ũgĩtumũkaga mĩario ta ĩyo. Nĩma Moses, na ndiũĩ kana Sonko nĩ arakorirwo agĩte kura nyingĩ ko nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Nairobi kumana na mĩario ĩno na ĩngĩ agũkorwo akĩaria hihi. Ndĩreciria o ta ũguo Nebati auga atĩ kĩama nĩ kĩrĩ njĩra ĩrĩa gĩtũmagĩra kũrehe power thĩinĩ wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri atangĩkorwo angĩkorwo atarĩ ho he structure ĩrĩa ĩtũmagĩrwo, hena deputy president, hena speaker of the national assembly, hena majority leader, ũgĩthiĩ ũguo tũthiĩte thĩ. Rĩu ndĩreciria Sonko rĩ no ta ateti arĩa angĩ a ciama iria ingĩ makoragwo makĩenda gũkĩnyitĩrĩra mũtongoria wa kĩama na gĩthũri na gũgĩetha kĩrĩa twĩtaga party loyalty. Tondũ ta rĩu ũngĩrora Sonko rĩ, we araragia ehũrĩte gĩthũri akiuga Jubilee no mũhaka ũkorwo ũkĩrepresent gũkũ tondũ ũngĩrora ta rĩu kũu kũrarĩ na code leader na core principles ya code. Rĩu we mwena wake araroraga atĩrĩrĩ, haha rĩ niĩ ndĩ ta mwena wa Jubilee rĩ, na niĩ nĩndĩrenda president nĩarenda gwĩka atĩa kuonekana haha mwena wa Ikamba-inĩ. Rĩu ndĩragĩciria Sonko rĩ nĩ abataire agĩtĩmwo especially nĩ party leaders ya Jubilee Party nĩguo tũtikagĩe na crisis kana andũ arĩa angĩ matikaugage atĩ Jubilee ndĩrĩ na kĩonereria kĩega tondũ tũngĩkiuga ona atongoria othe mathiĩ magĩkaga ũguo nĩ megũkĩaga ona gũkĩ respect president. Na andũ aingĩ mariugaga Jubilee Party ndĩkĩrĩ na kĩonereria kĩega mwena wĩgiĩ ũtongoria. Koguo ndĩreciria Sonko nĩ abataire kwarĩrio na mũno mũno nĩ president na deputy president. Okorwo ti ũguo watho ũgĩkinyũkio makinya marĩa mabataire gũkorwo magĩkinyũkio tondũ tũgũkiuga tugaga rĩmwe bad presidencies no citũ cost in future kana tũngĩkorwo na kĩonereria gĩtagĩrĩire future no gĩtũ cost tondũ mũndũ ũngĩ no akorwo hau gathenya-inĩ ga Sonko ta next year 2017 agathiĩ akauga maũndũ na akauga nĩ president wa mũtũma. Ndũĩ mũndũ ũcio arĩrũgamaga akauga ona Sonko nĩ augaga on behalf of the president. Rĩu ũcio no watho tũracetie watho ũtagĩrĩire. Koguo Sonko nĩ abataire kwarĩrio kana watho ũtũmĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ ũhoro ũngĩ uma thĩinĩ wa ngathĩti ya Star karatathi ga kerĩ, ngathĩti ya Daily Nation, sorry, karatathi ga kerĩ ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Airways nao nĩ mathiĩte na mbere na kũgoma makauga mũrũgamĩrĩri wao mũnene Mbuvi Gunze akorwo agĩtiga wĩra. Ndiũĩ kana kũringana nawe Kenya Airways thĩna nĩ kĩ tondũ no hathara rĩu marathiĩ na mbere na kũrehe gũtirĩ baita. Thĩna wa Kenya Airways ngwĩciria nĩ ũtongoria. Ũtongoria ũrĩa ũkoretwo na Kenya Airways nĩguo ũbatiĩ kũrorwo mũno. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Kenya Airways mara issue a strike threat. Nĩ makoretwo magĩka ũguo kwa ihinda mwaka ũyũ na mwaka ũcio ũngĩ. Na nĩ igũtha rĩnene mũno kũrĩ ũkũria witũ wa bũrũri kana ũthii witũ wa na mbere in the sector ya tourism and economic ones. Tondũ rĩu ma issue such a strike threat. Mũtari ũrendaga gũka gũkũ Kenya ndangĩũka, ndangĩhota ona mũtari ũrĩa ũrĩ gũkũ ũrĩa arangĩka, nake mũtari ũrĩa ũrenda gũthiĩ handũ hangĩ ndehota gũthiĩ. And it also affects our economy. Koguo mathĩna marĩa makoretwo mena Kenya Airways no njuge Mambe marorwo kuma harĩa kĩhumo harĩa maumĩire, tondũ rĩu nĩ tũgũcenjia mbubi tũrehe ũngĩ, no tũkorwo tũtira address, tũtiraruta mũigua. No nginya tũrute mũigua ũrĩa ũrĩaga Kenya Airways na tũũrutanĩrie na mahira nĩgetha kĩronda gĩkĩ kĩhone. Okorwo nĩ ũtongoria wa Kenya Airways, reke tũũrore icio cici cirarĩizwo nĩ aruti aya a wĩra rĩ, nĩ maikare thĩ hamwe na CS wa transport na finance na trade, marore issue ici kamwe gwa kamwe, tondũ rĩu rĩ mĩgomo ĩno Kenya nĩ ĩkoretwo actually nĩ tũraportray Kenya tarĩ bũrũri wa strike hĩndĩ ciothe. O kaũndũ kaumĩra tũgathiĩ mĩgomo, o kaũndũ kaumĩra tũgathiĩ mĩgomo. Reke tuge rĩu nĩ ihinda tũikare thĩ twĩ ta atongoria a thirikari na atongoria a private sector na atongoria arĩa angĩ in the economy arĩa me mabiacara-inĩ kana parastatals ta ici cia thirikari, maikare thĩ ma address thĩna ũcio wa Kenya Airways. Mũndũ wĩtwo Moses, kwĩ hĩndĩ kambuni ya Kenya Airways makoretwo makiuga hĩndĩ kwario na go slow thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra, makauga aruti wĩra aingĩ a Kenya Airways nĩ mathiĩte thĩinĩ wa kambuni cia mabũrũri ma nja ta Qatar Airways na Air Dubai na ingĩ nyingĩ ũguo, tondũ nĩ mararĩhwo wega kũu. Gũkũ kaĩ matangĩrĩhĩka wega kana? Ndĩreciria kambuni ciothe thĩna ũrĩa ũrehaga kana thĩna ũrĩa ũcũngagĩrĩria kũgwa kwa kambuni nĩ vested interest, na vested interest ciũkaga mwena wĩgiĩ management na nginya gũkĩ influence tenders, okorwo nĩ cia maũndũ marĩa marakĩ operate. Wa mbere njuge kwĩna bill ĩ parliament ya kũrora Kenya Airways management yayo, tondũ kũrerĩkana kũgwa kwa Kenya Airways hena thĩna wa management, na thĩna wa management ũroka tondũ hena major shareholder arĩa makoragwo makĩ influence kũgũra kwa ndege. He ndege ikoretwo ikĩgũrwo, na ndege ici ikĩgũrwo ciragũrwo ndege ngũrũ, hatirĩ na maintenance, na okorwo nĩ wĩra wĩgiĩ nĩ wĩra wĩgiĩ aruti a wĩra kana nĩ policy ciĩgiĩ aruti a wĩra, ũrakora itirarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere Kenya Airways yarĩ mbere mũno ũngĩrora matukũ ma na hau kabere. Thaa ici nĩ twatuĩkire overtaken by Ethiopian Airlines. Actually Ethiopian Airlines is among the best in Africa. I think it's second from South Africa. No ũngĩrora nĩ ũndũ wa thĩna wa management, ũrakora ta rĩu tender nĩ iratuĩka influenced. Okorwo nĩ mũndũ nĩ shareholder, ta rĩu kwerĩkana Raila Odinga is part of the major shareholder na mwana wake Junior, Raila Junior. Na ũrakora ta rĩu ndege iria ikoretwo ikĩ auction cigĩtuĩka auction ona kũgũrwo, hena influence nene mũno especially from this major shareholder. Rĩu ũrakora twa compromise kana individual matuĩka a kũingĩrĩra Kenya Airways, ũgakora nĩguo nĩ ĩragwa. Na rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo atĩ tũtirarũmbũiya aruti a wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndege still ũngĩrora mwena wa ndege nĩ a very interesting matter, tondũ ũngĩ compromise services cia ndege, wa mbere andũ arĩa aingĩ nĩ makoragwo makĩrora mwena wa ndege ta njĩra ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩrorwo mũno, tondũ nĩ ĩtũrehagĩra mbeca nyingĩ mũno kuma thĩinĩ wa nja. Ta rĩu niĩ tuge ndĩ Kariũki ngĩkorwo ngiuma America kana kũrĩa kũngĩ, wa mbere ngwamba kuoya Qatar, ndakinya Dubai ndĩcirie ũhoro wa kuoya ya Kenya. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere ndĩrarora rũgendo rũu nĩ rũnene mũno na services citũ ta Kenya Airways citirĩ as per in terms of global services. Rĩu ũrarora atĩ twa compromise service nĩ tũrate revenue nene mũno, na still ona tũtingĩhota gũkorwo na mbeca nyingĩ ta Kenya Airways cia cooperate na ona kũ improve services citũ na cia ona aruti a wĩra aitũ. Koguo rĩu compromise ĩyo nĩ ĩgũtũrehera thĩna. Okay. To add on that rĩ, nĩ hararĩ na malalamiko atĩ Kenya kana Kenya KQ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩka tarĩ academy ya Gũthomithia andũ. Ya gũthomithia andũ, wona marĩkia gũthoma magatwarwo Magĩa na experience ya mwaka ũmwe. Experience magathiĩ the other airlines. Now this is what we call exporting our skills. Haha tũrakorwo tũkĩ export our skills, tũgoka haha tũgatrain andũ aitũ, mona marĩkia gũtrainwo rĩ, tũgathiĩ tũkoya iheo icio ciao, magathiĩ tũkamaheana mathiĩ magatũmĩkĩre mabũrũri mangĩ. Na rĩu gaka nĩ kaũndũ gabatiĩ kũ address, na to address this rĩ, nĩ tũbatiĩ gũ compensate kana kũ reward kana gũkorwo tũkĩ reward skills ici kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo. Ririkana rĩu Kenya harĩa tũrĩ in the globe kana kĩmabũrũri marĩa mangĩ, Tũrũgamĩte handũ atĩ we are on the take off stage. Haha nĩho tũbatiĩ gũkorwo tũgĩ take off economically, politically and socially. Nĩma. Haha nĩho rĩu, this is the point where tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũra, na tũngĩaga gũkũrĩra haha nĩ tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno kuga atĩ tũgakũra 2030 yakinya, Nĩma. tondũ tũgakorwo tũwastĩte much of our resources. Koguo tũngĩaga kũ invest wega na these skills na talents ici cia tũreka tũra train rĩ, tũgaciheanaga rĩ, after mĩaka ĩngĩ 10 kana 20 tũkiuga nĩ kuoya skills ici twaheanĩte, magakorwo me overtaken by technology na magakorwo marĩ akũrũ. Koguo reke tũmatũmĩre rĩu tũmatũmĩre marĩ na hinya. Ndagĩka ĩno na nĩ ngwenda tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ mĩhangũrũ ya maĩ kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a kũrĩa mũkiumĩte. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũteti mũingĩ mũno, na ũhoro ũcio no ũkĩarĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamrick Kamau thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star. No hena ũhoro wĩ karatathi ga 13 ngathĩti-inĩ ĩno, mũndũ gwĩtwo Donald Trump kuma kũrĩa Amerika, agagĩkorwo akiuga Hillary Clinton athimwo tombo wake kana nĩ atũmĩrĩte ndawa cia kuongerera megutha, nĩ ũndũ thĩinĩ wa debate ĩrĩa ĩngĩ magũkorwo magĩka, akauga ĩrĩa mekire nĩ onire ta akundĩte kĩndũ. Ndĩreciria gĩciaca gwĩ kĩndũ gĩtagwo political capital, kana gũkĩrora mwena waku nĩguo ũkĩhũre mũndũ ũrĩa ũngĩ ikũmi noti. Ndĩreciria ĩyo no propaganda ya gũkĩonania atĩ Hillary Clinton ti fit for the office, kana ndarĩ mwagĩrĩru gũkĩoya gĩtĩ kĩu gĩa president. Na ndĩreciria ona andũ arĩa andũ ona mangĩgĩtua gũkĩ-gauge, if they were to gauge between Clinton and Donald Trump, actually Trump no ũkĩonekaga ta ga stress kamũthiaga igũrũ mũno, no ũgĩbataire gũtuĩka agĩkĩrorwo kana ena thĩna wa meciria. Kũringana na niĩ, kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩbuata ciaca cia cia Amerika, Amerika rĩ, ngwĩciria Trump nĩonete ndagathurwo, nĩonete ndagathurwo kana ndakahota kũ inherit Obama. Arauga nĩ gĩkaiywo. Rĩu rĩ, no ta ciaca iria ithakagwo gũkũ, ũkaigua mũndũ nĩ akira akauga nĩ gĩkaiywo, na nĩ ndĩretigĩra nĩ gĩkaiywo. Koguo Trump, ũrĩa Trump arauga ũhoro wa Hillary athimwo rĩ, maya nĩ mateke ma ng'ombe ĩgũkua. Ng'ombe ĩgĩkua. Maya nĩ mateke ma ng'ombe ĩgĩkua. Na ndigwĩciria mĩario yake ĩna wĩigĩrĩrĩku, aca. Tũkĩrĩkĩrĩria marĩa mauma thĩinĩ wa ngathĩti citũ na aya kuma kaunti ya Murang'a, no tũkĩutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nyamũ iria tunnels cia maĩ, mĩhangũrũ ya maĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩire gũkorwo kana ĩthiĩte na mbere na gwakwo kaunti ya Murang'a. Mũtongoria wa CORD Raila Odinga arakorwo akiuga nĩ gũkorwo ĩgĩtũma Murang'a kũndũ ta kaunti ya Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, ũndũ ũmwe na Ikamba-inĩ gũkorwo gũgĩtigwo kũrĩ desert. Woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Ndĩrona mũmbunge wa Kĩgumo Jamrick Kamau ũrĩa ningĩ ũrenda gatĩ ka gavana arauga nĩ marakorwo magĩ support ũhoro wĩgiĩ mĩtaro ĩyo ya maĩ. Woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Ndĩreciria nĩ very unfortunate. Tũngĩkorwo atĩ kwĩna project ta ĩno yambĩtio, na ti hĩndĩ yambio, yambirio kabere, na according to expert kana analysis iria tũhetwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ na kaũtaramu rĩ, nĩ kũronekania atĩ mĩaka project ĩyo yambia mĩaka kuma 5 10 gũthiĩ na mbere, Murang'a nĩ gũkorwo ĩna thĩna ũmwe mũingĩ mũno, na Tana River, Garissa, Tana area, Garissa gũthiĩ ũguo, gũgũkorwo na thĩna ũmwe mũingĩ mũno tondũ nĩ desertification. Wa mbere no njuge project ta ĩno rĩ, maĩ maya rĩ marakorwo makĩoya kuma the source, koguo tũra disrupt even underground water, na nĩyo underground water nĩyo ĩteithagĩrĩria tondũ nĩ tũthiaga tũgakorwo na tũ even seasonal rivers tũgĩikũrũka kĩanda. Na still ona mũndũ angĩkorwo na mahinya ona ma gũkĩenja marima marĩa twĩtaga borehole ma maĩ, nĩ ekũhota tondũ bado underground water ndĩtuĩkĩte disrupted. No rĩu thĩna ũrĩa tũrona nĩ atĩ nĩ ndĩrageririe kũrora nyamũ ĩno nginya ma sources maingĩ mũno, ngona atĩrĩrĩ, project ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ-divert maĩ maingĩ mũno kuma the source, na tuta nguga niĩ tũtangĩkorwo na mũtaratara mwega wa mbere kũhanda mĩtĩ, government compensate kũhanda mĩtĩ, reforestation, na ĩhote gũkorwo ĩkĩhe maĩ andũ a Murang'a yothe piped water, na ĩhote gũkorwo na ĩkĩrĩha mbeca nĩ ũndũ wa kuoya resources ici kuma Murang'a, ĩkorwo ĩkĩrĩha mbeca na ĩkorwo ĩkĩ maintain Murang'a, ona maũndũ megiĩ technology, tarĩ payment ĩraheana, tarĩ ceki ĩraheana kuma Murang'a. I think that's the only way we can go, tondũ wa mbere reke tuge atĩ Twĩna county government na twagĩa na county government, ndũngiuga atĩ nĩ ũkuoya resource ya county government ũtware county government from one county to another county ũtagũ compensate. Reke tuge Ndaka-inĩ nĩ twambire tũkĩ Ndaka-inĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtiarĩ na counties na nĩ hakĩrĩ na confusion na still tũtikwenda gũcoka hau, no tũraiga rĩu tũgĩthiĩ forward, going forward, structure kana maũndũ watho ũrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩtũmĩka nĩ atĩ ona angĩkorwo nĩ national government ĩroya resource from one county to another, nĩ habataire gũkorwo na compensation in cash and kind. Ũhoro wa Ndaka-inĩ ũgwetagwo andũ a Nairobi tũgethirimũko tondũ maugĩte nĩ mũgũthũkia maĩ mau mũtongoretie nĩ mũmbunge wa mwena ũcio. Ndemu ĩno mĩtaro ĩno ĩrenjwo ũramĩona atĩa, Nephat? Itanamba kũgweta ũhoro wa wa mĩtaro ĩno rĩ, harĩa tũrĩ bũrũri twĩna kaunti 12 iria cirarĩra nĩ ũndũ wa ng'aragu, ona nĩ decreatwo as a national disaster na relief food. Andũ nĩ mambĩtie gũbanga ũhoro mĩbango ĩrĩa megũthiĩ gũtwara irio mĩena ĩyo. Rĩu rĩ, ndũngĩgĩthiĩ kũu kwĩna ng'aragu woe irio iria ciĩ kũu ũcirehe Nairobi atĩ tondũ hena mũndũ wĩ gĩbĩra mũhũtu. Rĩu tũgĩcoka mwena wa Maragwa rĩ, kana Murang'a as a whole, as a general, maĩ maya tũtirarega moke Nairobi, tũtina thĩna na ũhoro ũcio wa maĩ moke Nairobi, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũtingĩgĩũka mũtwĩre tũnyite tũcaũ nake mũndũ wĩ Nairobi oke akame ng'ombe itũ manyuage iria na ithuĩ tũnyite tũcaũ tũtikonge. Koguo maĩ maya rĩ, kamũira mokĩte Nairobi rĩ, nĩ twambe tũhengere mũndũ wa wĩ Mũrang'a maĩ, nĩ tũmũrute twambe tũhe mũtũngi mũndũ wĩ Ithanga maĩ, nĩ twambe tũhengere mũndũ wĩ mĩthiinĩ maĩ, tondũ kũndũ kũu ta rĩu ũngĩthiĩ ũngĩingĩra ngari ũrorete ya Meru, he handũ mũkinyaga na hau mwĩtaga Kambiti. Andũ mũkinyaga hau andũ makambia kũrania gũkũ no gũtũire andũ, gũkũ andũ maikaraga atĩa? Kũndũ kũũru Nĩ tondũ biũ. nĩ kũndũ kwĩ riũa mũno, nĩma nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ very hot and dry. Koguo maĩ mau matanamba gũka na gũkũ rĩ, nĩ twambe tũhengere mũndũ wa Mũrang'a maĩ. Njĩrĩgĩte gũcemania na mũtumia mũkũrũ ena kondo ekĩrĩte tũbũyũ twĩrĩ akĩambata handũ karĩma igũrũ aumĩte rũĩ na mũtirima. Ta njĩra mbica ya mũtumia ũkinyĩtie mĩaka 60 kana 70, mũtumia wĩna mũtirima aumĩte rũĩ na tũbũyũ twĩrĩ atwĩkĩrĩte kondo. Maĩ mau ambirie gũtaha tene mũno. Nĩma Koguo nĩ twambe tũrore interest cia andũ aya. Tũgĩthiĩ ũhoro wa maĩ nayo nĩ ũĩ nĩ it's a devolved function. Mau nĩ maũndũ me county government-inĩ, na ona angĩkorwo mũrandi ũyũ wahĩtũkĩtio hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na a centralized government rĩ, nĩ tũbatiĩ tũcoke baranginyo twambe tũrore mũrandi ũyũ rĩngĩ. Rĩu nĩ ndĩraigua makiuga atĩ tũtigũcoka, kũrĩ na andũ marauga tũtingĩhota gũcoka na thutha twambie harĩa twambĩtie. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtũkirie katiba na katiba ĩno ĩna mĩaka mĩaka ĩyo tũtirithĩtie rĩ, nĩ tũkinyĩte handũ tũkona mĩaka 6. Mĩaka 6 nĩ tũkinyĩte handũ tũkona nĩ hena handũ ĩrathiĩ ĩgatũritũhĩra. Nĩma Nĩ ũraiguĩte kũrarĩ na campaign "Punguza mzigo, punda amechoka. Nĩ marenda gũcenjia katiba. Koguo ũrona ithuĩ no tũcoke oroho tũrore mũrandi ũyũ tuge atĩrĩrĩ, kamũira twambĩte gũtwara maĩ maya Nairobi rĩ, matanamba gũkĩra cania rĩ, nĩ twambe tũhengere andũ atumia aitũ, ciana citũ nĩma arĩa me kũrĩa nĩgetha mahote gwĩkũria. Na rĩu doing farming in Murang'a is very difficult nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Nga desert na kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ Murang'a nĩ ĩgũtuĩka desert rĩ, ndingiuga with certainty, no ũkĩrora nginya ũrĩa gũkoretwo ta rĩu ũkĩrora mĩaka ta 5 behind, ũrore the weather pattern, ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩkoretwo rĩgĩcenjia, nĩ ũkuona atĩ ona magetha kana mbura ĩrĩa andũ makoretwo menayo rĩ, ndĩkoretwo ĩ njiganu. Nĩma Nĩ ĩthiaga andũ meciria mbura nĩ ĩkura wega, mũgakora nĩ nĩ ĩrarekete. Nini. Ona irio citikoretwo cigĩkũra wega. Koguo no njuge na maĩ marĩa ũraigua makĩrwo atĩ nĩ mekũrehwo gũkũ Nairobi rĩ, marauga nĩ maĩ ma mbura. marĩa magakorwo makĩ overflow. Kũratuĩka nĩ maĩ marĩa excess. Nĩ maĩ marĩa excess. Koguo he harĩa kũringana na gĩthimi kĩrĩa mathimĩte rĩ, maĩ marĩa marĩkĩraga that level rĩ, nĩmo marĩingĩraga tunnel ici. Koguo niĩ nĩ nguona to a great extent rĩ, nĩ maĩ maingĩ mũno marĩkoragwo makĩdivert, tondũ ndũngĩkĩnjĩra kũrĩkoragwo maĩ mĩhunguru ĩyo ĩratemwo ĩgerage maĩ o hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Moses, ũrona kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa project ĩno ĩrũgamio? Ndĩreciria o ta ũrĩa ndauga hau kabere nĩ atĩ nĩ unfortunate tondũ maya nĩ maũndũ ona mataragĩũkĩte on camera, na maragĩũkire on camera after the whistle blowing and by Raila Odinga. Eci nĩ tũkiugaga nĩ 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 kaga atĩ nĩ nĩ kĩrĩa rĩ yathũra mũmĩanĩrĩri, na tũtingiuga atĩ tondũ Raila yes nĩ opposition leader nĩ tũbataire gũkorwo atĩ tũkĩmũtereria mũno. Wa mbere nĩ tũbataire tũrore nyamũ ĩno in all dimensions. Ta rĩu ũrĩa mebatiĩ uga nĩ atĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora Murang'a na Tana River, region iria ciothe maĩ maya mabataire gũkorwo makĩgera already as per now nĩ ũndũ wa weather crisis kana what we call global warming, already nĩ ta semi desert. Rĩu gũkĩeheria the major rivers iria ikoretwo igĩflow hau, iria ikoretwo igĩteithĩrĩria andũ ona gũkĩrĩma rĩ, gũkĩhũra maĩ mĩgũnda-inĩ na kũrĩma rĩ, already they are almost like a desert. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, wa mbere maũndũ macio ndauga hau kabere atĩ at least maĩ no mũhaka makorwo magĩkinyio mĩciĩ-inĩ ya andũ, tondũ tũtingwenda issue ĩrĩa ta ĩrĩa ya Ndaka-inĩ ĩke atĩ ĩtuĩke ya gwĩcokera. Maĩ maya no mũhaka makorwo magĩtũmĩka wa mbere region ici ciothe njũĩ ciratuĩka cia kũgera rĩ, maĩ maya no mũhaka makorwo magĩtũmĩrwo nĩ andũ acio wa mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ aya matuĩke a kũheo maĩ piped water, na maĩ maya still mahote kũmenyeka atĩ kwĩ tũdamu tũngĩ tũngĩthondekwo kũu region icio nĩguo at least ona crisis ĩrĩa ĩho currently ĩyo ũraigua akiuga atumia akorwo magĩthiĩ kilomita nyingĩ, yet rũĩ rũragera nginya handũ, rũĩ rũragera nginya Titaut. Tondũ it begs the question, wa mbere nĩkĩ ũngĩrora region iria ciĩna thĩna nginya wa irio, ũrakora marũĩ kana njũĩ nene cigerete kũu. Ũngĩrora Ikamba-inĩ hena rũĩ, ũngĩrora mwena wa North Eastern hena njũĩ iria nene biũ. You get? So it begs the question interest ya thirikari gũgĩkorwo ĩgĩtap maĩ hau. Na wa mbere ona andũ a Murang'a na area iria ciothe maĩ njũĩ ciragĩtuĩka cia kĩgera already marĩ na thĩna wa maĩ. Koguo niĩ no njuge tũtagũkĩrora nũ ũrokire na ũhoro, wambe tũikare, twambe tũikario thĩ andũ a Murang'a, tũtikarore atĩ nĩ Raila Odinga ũrokire na ũhoro ũyũ. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. Ũcio nĩguo thĩna mũnene twĩnaguo, tondũ ndĩreciria every project ĩgĩkwo rĩ, nĩ ĩkoragwo na vested interest as we are saying, na tũtikĩũĩ kana ona mũndũ ũrĩa ũrakĩenda ũrĩa wakĩ-initiatire project ĩno na ĩgĩtuĩka ya gũtuĩka considered nĩ thirikari rĩ, kana ena interest, tondũ maĩ gũka Nairobi rĩ, wa mbere mandaka-inĩ nĩ maroka Nairobi. Na ti kuga atĩ ona ndĩreciria okorwo andũ nĩ mathomete history no nĩ mũroraga Nairobi water kĩrĩa water table ĩ igũrũ mũno, koguo ti kuga atĩ ona gũtingĩgĩa na borehole na irehe maĩ. Actually kũngĩgĩa na borehole na irehe maĩ na ihenya mũno, no ndĩreciria project ĩno ya gũtapu maĩ kuma Murang'a ĩmacokie Nairobi harĩ ona even vested interest. Koguo wa mbere tũtikwenda gũ take it for granted kana kũ assume atĩ national government nĩyo ĩreka ũndũ ũyũ, na tondũ mũtongoria witũ nĩ Uhuru Kenyatta tũbataire gũkira, tondũ in future ndagakorwo president. Nĩma. Someone else will come in place na moka of course matigakorwo makĩhota kũ reverse this decision, kana ona tũngĩgakiuga atĩ decision ĩyo nĩgatuĩka reverse, we will not manage to do it. Thengiũ mũno mũndũ witũ Moses Kariuki ũndũ mũna Nefat Mbũrũ. Tũkwamba gũikĩrio hanini mwĩroreri witũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia maingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa ayuthi kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri, ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ Murang'a Youth Jubilee Lounge ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩka, no tũgĩkorwo tũkĩhutĩrĩrio nayo thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene. We mũikari wa Murang'a kana mũikari wa harĩa hothe thĩinĩ wa bũrũri, no ũkorwo ũgĩtũmĩra namba 0701 17 17 17 ũtũme SMS, na tũgĩcokereria no ngũkorwo ngĩmũrĩka SMS icio. Yothe maravai gĩthurano gĩkĩ gĩgũka nĩ ũgũkora like 60% itĩ cia MCA nĩ mbeũ njĩthĩ, ũkore 40% kana 50% itĩ cia MP nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ kuonania mbeũ njĩthĩ nĩ yambĩtie kũrirũka. Kĩũria kĩu kĩngĩ ũkũrĩtie ũhoro wa mbeca ici ciheanagwo cia youth fund na andũ nĩ nguga hau gabere kĩrĩa tũkoretwo kĩragĩte nĩ information kana mbeũ njĩthĩ matirakoretwo magĩtemerwo gacĩra wega ũrĩa mbeca ici cingĩhota kuoneka. No rĩu ũkĩrora the youth summit ĩrĩa ĩrahanĩkĩte haha State House o rĩu ica ikuhĩ, mbeũ njĩthĩ ngwĩciria nĩ kũrarĩ na more information, na rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ maroneka ona mwĩhoko menaguo wa gwĩka atĩ wa kwĩyũkĩria. Kĩrĩa kĩrakoretwo gĩkĩaga nĩ information. Okay. Moses, rĩngĩ tũkĩrutĩrĩria ũhoro ũyũ, andũ ethĩ nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo nĩ ateti mũno makĩria gwoka nĩ rĩu mahinda ta maya ma siasa, magakorwo magĩtũmĩrwo na njĩra njũru, no ateti acio maingĩra itĩ-inĩ matikoragwo makĩmaririkana. Hihi nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa muonete rĩu nĩ wega mũkĩrũgamie na mwathura mbeũ njĩthĩ aya mũgũkorwo mũkĩrũgamia maingĩra harĩa matikariganĩrwo nĩ inyuĩ mauge nĩ mbeca ciao ciamaingĩririe? Ndĩreciria mũndũ wothe ũrũgamaga kũ liberate kana gũcenjia meciria ma youth automatically etagwo nĩwe, etagwo nĩ enemy of the people, kana agatuĩka termed as mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo akĩeherio thĩinĩ wa society. Na ndĩreciria andũ arĩa akũrũ na arĩa matũrĩte siasa ona tũrĩ anini nginya thaa ici, wa mbere nĩ mambĩrĩirie kuona hena threat, especially ayuthi arĩa mareyumĩria ta ithuĩ na tũkauga Murang'a tũrenda kũ define our own cause kana tũrenda gwĩtemera gacĩra ta mbeũ njĩthĩ. Rĩu ndĩragĩciria nĩ maiguĩte kaũrugarĩ kau, na nguga mahinda nĩ makinyu ma yuthi kũrũgama na magatuĩka ma gwĩtemera gacĩra, tondũ bwana Kĩmondo ndigwĩciria nĩ ũkũnjĩra atĩ o mũthenya tũkĩraga kana o gĩthurano gĩakinya tũkĩraga tũkerwo mbeũ njĩthĩ nĩo atongoria a rũciũ, kana rũciũ rũrũ rũtagĩkinyaga. Rĩu ndĩragĩciria andũ aya akũrũ nĩ monete hena kaũrugarĩ kaingĩrĩte ka mbeũ njĩthĩ, na ndĩreciria nĩ ũndũ mũũru tondũ ta rĩu thikũ ici andũ nĩ marathoma na mĩaka mĩnini mũno. Ũrakora mũndũ nĩ arĩkĩtie university na nĩ arĩkĩtie masters na nĩ agĩte na ũtongoria nginya university na kũrĩa kũngĩ, koguo ena capacity. Koguo harĩa hakinyaga tũkonaga atĩ andũ aya arĩa akũrũ nĩ marauga atĩ youth matirĩ na capacity ya gũtongoria. Ndĩreciria ona tũngĩrora mũndũ ta Kang'ata ambĩrĩirie gũtongoria kĩndũ gĩa council na mĩaka mĩnini. Koguo twambe tweherie narrative ĩyo yũkaga makaugaga atĩ mbeũ njĩthĩ matirĩ hĩndĩ gũkorwo magĩtongoria. Na ndĩreciria mwena wĩgiĩ Murang'a County tũrenda 22nd Saturday ĩno ĩroka tũkorane hau Ihura Stadium, youth othe to make statement tuge atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ metemera gacĩra, na gacĩra gaka ona ti ga siasa peke yake, tondũ nĩ tũĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩka nĩ ũndũ wa kwaga kanyamũ mũhuko, ĩkaheo siasa iria nini, kana makahũragĩrwo siasa cia kanua kwĩrwo atĩ nĩ tũrathurana, ndĩrenda mũthurane mũthure, ũgekĩrwo ciringi 200 mũhuko, ũgweterera mĩaka ĩngĩ 5 ũgekĩrwo ciringi 200 mũhuko nĩguo ũgakorwo ũgĩthura mũndũ ũyũ kwa mĩaka nginya kĩbaũ. Rĩu kĩrĩa tũrenda gwĩtemera gacĩra na tuge atĩ mbeũ njĩthĩ nĩmegũbatara gũkorwo makĩ-empower, makorwo makĩheo project iria igũkorwo ikĩmateithia, whether wĩ mwena wa leadership kana wĩ mwena wa biacara, ũhote gũkorwo ũkĩheo ũhoti ũcio wa gũkorwo ũkĩmenya wega na ũru. Na ndĩreciria twacenjia nginya economic wise twacenjia mbeũ njĩthĩ kuma Murang'a nginya leadership nĩ ĩgũcenjia ya Murang'a, nĩ ĩgũtuĩka ya meciria kana objective. Nĩ tũkweheria wa no tũrona atĩ mũndũ arathurwo mĩaka 5 agathiĩ Nairobi, agacoka mĩaka 5 yathira nĩ arendia gwĩtia gĩtĩ rita rĩngĩ. Ngĩcoka kwaria ũhoro ũyũ wa mbeca cia youth, ndĩreciria kĩrĩa ithuĩ tũreka ta mbeũ njĩthĩ na tũkamake declaration itũ Saturday tuge mbeũ njĩthĩ ona nĩ tũkarehe kĩrĩa maobici maya ma youth fund na kũrĩa tũkamarehe, na nĩguo mbeũ njĩthĩ matuĩke a kwĩrwo atĩ kwĩna tenda, tondũ tuonete atongoria aya aitũ matikoretwo maugire katiba marathomera mbeũ njĩthĩ. Koguo wewe mbeũ njĩthĩ na ndũthomete kana nĩ ũthomete na ndũrĩ na advantage ya gũkorwo ũkĩona katiba kana ũkĩ access katiba, wewe mũciĩ atongoria matwĩrire atĩ nĩ matũthomera katiba, tũtikwenda ũguo. Rĩu tũrenda kũrehe resources, information hakuhĩ na youth aitũ nĩguo okorwo nĩ gũthurana makorwo makĩmenya ũrĩa mareka. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, Saturday tũgakorwo tũkĩmake declaration harĩa Ihura Stadium, na declaration ĩno ndĩgakorwo ya leadership peke yake, nginya economic wise. Mwena wĩgiĩ mbeca cia youth nĩ tũrathire he women rep wa Murang'a na aratwĩra atĩ nĩ tweka wega mũno nĩ gũka hakuhĩ nake, tondũ narrative ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩkoretwo ĩgĩciria ũthii wa na mbere, na gũtirĩ na mbeũ njĩthĩ ĩreciria ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ĩyo nĩyo statement ya mbere atwĩrire, na aratwĩra atĩ ta rĩu obici ĩno yakwa ĩna mbeca cia affirmative action iria ibataire gũkorwo ĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ, no tondũ We ta women rep ndakoretwo akĩ interact na mbeũ njĩthĩ kana nĩ hagĩte hena ĩrĩa twetaga hena gap between leaders na youth, tondũ nĩ hakoretwo na gap ĩyo gwa kahinda kanene. Akauga we ta rĩu mbeca cikoragwo obici, ndekũmenya kũhe gĩkundi kĩrĩkũ tondũ gũtirĩ gĩkundi kĩreyumĩ. Rĩu ithuĩ tũrona atĩrĩ, hena need ya gũkorwo tukirehe information yono he andũ aitũ nĩguo makorwo makĩmenya office ya governor ĩna kĩgĩna fulani kĩa mbeũ njĩthĩ, office ya member of parliament kana MP ĩna kĩgĩna fulani, office ya women rep ĩna kĩgĩna fulani, na nĩguo mbeũ njĩthĩ ĩhote kwĩnyita kĩhinya na ĩhote ona gũkĩrũgamia na atongoria, atongoria mekũhota gũkĩmateithia, ti atĩ marakĩrũgamia atongoria nĩ ũndũ wa mbeca iria maragĩkĩrwo mũhuko. Ngwĩciria ĩyo nĩyo declaration tũgakorwo tũgĩka Saturday Ihura State. Nĩ mũkoretwo mũkĩgeria gũthomithia andũ ethĩ kana yuthi mũno, makĩria gũkorwo makĩnyita andũ ao mbaru, tondũ haha hangĩũka mũyuthi ndarĩ na mbeca, nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Murang'a, haha nao harĩ na andũ angĩ makoretwo ũteti-inĩ kana mena mbeca, nĩ hinya mũno ũigue akĩheo gĩtĩ. Aya mena mbia marĩthiaga kũrĩa magakorwo makĩmũhe 200 kana 100 kana 50, jeshi ũkaigua ĩkiuga rĩu ũcio atecina kĩni ũcio nĩwe mũndũ witũ. Ndĩreciria tũtanathiĩ he Moffat, no njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrĩa tũrenda gwĩka wa mbere nĩ ndauga atĩ declaration ĩno tũgeka ĩgakorwo ĩ political na economic empowerment na nginya social. Ũrĩa tũrenda gwĩka, tũrenda gũthiĩ kwĩ wards, nginya kwĩ wards na polling station. Kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici twaruta harĩa rĩ, tũgaikara thĩ tũgĩe na plan, tũgathiĩ per ward. Twathiĩ per ward rĩ, andũ aya magakorwo mokĩte haha Saturday rĩ, nĩ andũ arĩa mena interest ya siasa na arĩa matarĩ na interest ya siasa. Actually tugĩte it's an open door policy. Tũrenda andũ othe moke hamwe, atongoria arĩa me itĩ-inĩ na arĩa matarĩ itĩ-inĩ moke hamwe, moke hamwe. Ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩ coordinator wa harĩa nyumĩte harĩa Mũgoiri, harĩa Mũgoiri, ngorwo atĩ nĩ ndĩreciria nĩ ngarũgama come next year, wa mbere wadi ĩyo nĩ niĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra na project iria tũgũkorwo tũgĩka, tondũ twĩna work plan ĩrĩa tũrenda gũkorwo tũkĩ-implement, nĩ niĩ ngũkorwo ngĩmĩrũgamĩrĩra. Wa mbere ngĩka project ici, project ina ha Mũgoiri, nĩ ngũkorwo ngĩ-popularize ta mũyuthi, na ingĩkorwo na nĩ ngĩenda kũrũgama na ndirĩ na mbeca rĩ, by the virtue atĩ nĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra project ici tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria rĩ kuma Saturday rĩ, yuthi matigĩkĩhe kura, tondũ wa mbere nĩ ngũkorwo na ngĩmateithia, nĩ ndamarehera mbeca hakuhĩ na project. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrenda gũkorwo ĩkĩrũgama, tũkĩambĩrĩria project kuma kũrĩa marenda kũrũgama. Okorwo nĩ MCA tũgathiĩ wadi ciao tũkambĩrĩria project nĩguo tũkahota ona gũkĩma popularize na tũgakorwo tũkĩonia andũ atĩrĩ, mũndũ ũyũ ena information na ena group ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo ũrona akĩambĩrĩria project kũrĩa mũrĩ. Koguo he bata mũmũhe kura nĩguo kĩhote ona mwamũhe office ndegũgĩkorwo na mbeca na nĩegũgĩkũhota gũgĩkorwo agĩka maũndũ maingĩ. Rĩu angĩkorwo ndarĩ na mbeca na nĩrakĩmũrehera project rĩ, mwakĩmũhe gĩtĩ ndegũkĩhota gũgĩkorwo akĩrehe mbeca harĩa mũrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩma nĩma. Nefat. Ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩgĩtũmĩka gĩciaca, ngwĩciria nĩ kaũndũ gakoragwo ke intentional. Ti atĩ nĩ kaũndũ gakoragwo, nĩ kaũndũ gakoragwo ke intentional. Ũgakora atĩ hena mwanasiasa wĩna interest maũndũ marĩa me mbere yake nĩ make na nyũmba yake na nda yake, mau nĩmo arongoreirie mũno. Na rĩu amarongoreirie ũguo, ndangĩenda kuona mũyuthi ũrĩa ũhurũkĩte mburoti handũ agĩte kaũndũ ga gwĩka, akĩona ũndũ wa gwĩka, tondũ kĩndũ kĩmwe economically ũgũkorwo ũkĩmũ set free kĩmũhuko, ũrĩũkaga kũmũhengere ciringi 50 agakwĩra ciringi 50 ndirabatara, njĩra ũrĩa ũgwĩka na bara itũ nĩgetha ũkorwo nguaga na nduthi rĩ, ndige gũtũra hũrithagia hũraga marima, hũraga marima. Ũrĩa ũngĩ agoka agakũria aca ndirenda 50, njĩra ũrĩa ũgwĩka tuone maĩ nĩ me ngũkũ. Tondũ tũu tũkoragwo twĩ intentional, makoragwo makiuma ayuthi aitũ kanya nĩgetha hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya rĩ, akũhe igana, ũkona agũikĩtie mbere mũno, akũhe igana, na rĩngĩ nĩ ũikarangĩte wiki cigana ũna ũtonete igana, ũtonete igana. Na ũmenye ta rĩu ũmenye kuona igana nĩ ũtinde kwa mũndũ mũthenya mũgima, nĩma ũinamĩrĩire, ũinamĩrĩire ũkĩrĩ na haha no aheo ũrũngiĩ. Na Murang'a o ta ũrĩa ũĩ gũtirĩ mĩgũnda, mĩgũnda nĩ yanyihire, ko ona kwanyu nĩ ũgũkora nĩ ũkũrĩma nĩ ũingĩra thaa 2 thaa 4 ũgũkorwo ũkĩrĩkia kwanyu guothe. Koguo mathaa mau mangĩ ũgũkorwo ũikarĩte ũguo, na mũgũnda ũcio ti waku, nĩma nĩ wa baba wanyu. Koguo na irimũ okorwo nĩ wahanda irigũ ũngĩgatuĩka nĩ ũkũrĩtema na nĩwe wahandire nĩ wambe ũthiĩ ũmũrie. Nĩma. Koguo ũgakora mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma makorwo magĩtũmĩka Nĩ ũndũ wa ũnyihu wao kana Gũkorwo matarĩ na hinya. Ũkunderu wa mũhuko wao. Na nĩkĩo ũkoraga nĩ matũmĩkaga mũno. Ta rĩu nĩ ũthiaga ũkaigua ona to Mũrang'a, ona mĩene bũrũri ũngĩthikangĩrio ũthiĩ na gũkũ Nyanza, ũthiĩ na gũkũ Western, the narrative is the same. No ko kaũndũ karĩa ũkoraga gacokagĩrwo, ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ abanga mũcemanio, gwatũmwo andũ mathiĩ na matumbĩ mahũra arĩa angĩ, kana ona wathiĩ muma rĩngĩ mũcemanio wa thayũ, kana ta rĩrĩa ĩrakoragwo gũkũ Nairobi, andũ acio marokaga kũrũrũngana ti atĩ mararũrũnganaga tondũ mena wendi wa kũrũrũngana kana mena wendi wa tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka, nĩ tondũ nĩ erirwo ũka ngũhe 200 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ enaguo wa gwĩka, egwĩka atĩrĩrĩ to agĩthire. Kũrĩa tũrenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ marirũke, tũrauga marirũke, rirũkai, ũkirai mwĩribaribe, muoe opportunities iria cirĩ ho. Ta rĩu reke ngwĩre, mũngĩthiĩ tuge niĩ nyumĩte wandi ya Ngĩnda, mũthiĩ mũthure mbeũ njĩthĩ, kana mũramaragwa muge mũgũthura, kana ona Mũrang'a ũguo kũgwetaga tuge tũgũthura gavana, mbeũ njĩthĩ, nguvu mpya, nguvu mpya. Wona twathura mbeũ njĩthĩ rĩ, wa mbere mũndũ ũyũ akĩingĩra obici ekũingĩra na mbeũ njĩthĩ. Nĩma. Koguo okorwo hararĩ na mũndũ wa nduthi wĩna driving license ya ngari rĩ, ũcio nĩwe ũkwamba gwĩka atĩa? Kwandĩkwo. Ũcio nĩwe ũkwamba kwandĩkwo atuĩke ndereba wao. Tondũ ningĩ ndarĩ gĩthiĩ kwandĩka mũthuri. Nĩma. Nake ũyũ harĩa auma rĩ, ndũĩ nĩ hagĩtigwo vacuum. Hatigũkĩingĩra ũngĩ. Na kũingĩra ũngĩ wa nduthi. Koguo nĩ njũkanĩrĩrio. Ũnjũkĩrĩrie na niĩ. Nĩ rĩu ũguo nĩguo handũ ha gũtongia andũ aya anini akũrũ amwe atano kana 10. Atano kana 10 ũgakora rĩu andũ othe nĩ mathiĩ maramĩte. Andũ othe nĩ marathiĩ na. No ũguo nĩguo matũra mathiaga na mbere. Tondũ rĩu wona wagucia ũyũ, nake ũyũ akagucia ũcio ũngĩ. Harĩa athiĩ nake akagucia ũcio ũngĩ. Mũgoka mũgucanĩtie ũguo. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ maheanaga ngerekano andũ a Mũrang'a. Tũngĩtua kũrora macigĩrĩra marĩa mathiĩte na mbere, ũiguaga tũkĩrora Kiambu, ũkarora Gatũndũ. No ũngĩrora macigĩrĩra maya, andũ aingĩ nĩ a Mũrang'a. Ona Nairobi River Road na Kamũkũri nĩ a Mũrang'a. Ĩragwo nĩ andũ a Mũrang'a. Ona itĩ icio itũraga iheagwo andũ a Mũrang'a. Andũ othe a Mũrang'a. Koguo nĩ tũrenda gũcokia o hinya ũrĩa twarĩ naguo rĩ, nĩ tũũcokie kũrĩa icagi-inĩ. Kũrĩa icagi-inĩ. Nĩgetha wathiĩ mburoti ya kwanyu ũgatigaga kwambatia gĩcicio ũkĩhĩtũka atĩ nĩgetha ndũkarũgamio nĩ kanda mwathomaga nayo. Kana ĩkũguthe thimũ. Kana ĩkũguthe thimũ. Mũrang'a nĩ gũkoretwo na mĩahũ ĩrĩ ya ũteti, kwĩna ũmwe wa Jamrek Kamau, mũmbunge wa Kĩgumo, na ũngĩ wa gavana Mwangi wa Iria. Inyuĩ mũrĩ mwena ũrĩkũ? Mũtongoretio nĩ mwena ũrĩkũ? Ngĩcokia kĩũria kĩu rĩ, reke tuge nĩguo kwĩna mĩahũ ĩrĩ, na rĩngĩ nĩ gũgũka ona wa gatatũ na wa kana. Ndũĩ mĩahũ ĩno yũkĩte nĩ ũndũ wa gĩciaca, nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa gavana. Koguo na ti gũkiuga atĩ tondũ nĩ erĩ marũgamĩte ithabu rĩu nĩ rĩhinge. Bracket ĩyo no ĩhingũrwo na hongerereke andũ angĩ aigana ũna. Acio nĩ matigũgĩkorwo na mĩahũ ĩrĩ na mĩahũ yao. Koguo ithuĩ harĩa tũrĩ ti mĩahũ ya mwena ũyũ kana mwena ũyũ, aca, twĩ mwahũ wa Wanjikũ, nĩgetha tũkamwĩra atĩrĩrĩ, rora haha, ũũ nĩguo kũrĩ. Okorwo nĩ ta project ĩyo ya maĩ ĩrekwo rĩ, kwĩna mũndũ ũkuga nĩ tũthiĩ na mbere, ũngĩ uge tũtigũthiĩ na mbere, ũyũ uge nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ hena kanyamũ arenda arũme, ũyũ nake uge tũtigũthiĩ na mbere tondũ hena kanyamũ endaga kũrũma na ndarũmire. Nĩwona? No rĩu rĩ, icio nĩ interest ciao. Wanjikũ we eha, tondũ maũndũ maĩ nĩ megũkĩhĩtũkĩra haku rĩ, na mahĩtũkĩre mũgũnda gwaku, na mahĩtũkĩre mũgũnda gwaku rĩ, we ũgũtigwo nakĩ? Moses. Koguo harĩa tũrĩ rĩ, tũtirĩ mwena ũyũ kana ũrĩa. Aca, ithuĩ tũrenda Wanjikũ okĩre. Mbeũ njĩthĩ yothe ya Mũrang'a rĩ, yũkĩre. Andũ matigage kũigua maũndũ. Andũ maũndũ magĩkĩka, mũndũ agakoragwo nĩ ndĩramenyaga maũndũ mau nĩ marĩ ho. Okorwo nĩ mbia iraheanwo cia yuthi, akamenyaga nĩ ndĩramenyaga, no niĩ kĩrĩa ndĩragire rĩ, ndĩgakorwo atĩ nĩ kũmenya ataramenyaga. Niĩ nĩ ndĩramenyaga. Ndĩreciria mwena wĩgiĩ siasa mwena wa Mũrang'a, ndĩreciria nĩyo kaunti ĩrĩa thaa ici ĩ igũrũ mũno. Mwena wĩgiĩ interest ya gĩtĩ kĩa governor. Na nĩ mũkĩũĩ, as per now andũ arĩa me igũrũ mũno nĩ Wairia na Jamlek, na tondũ nĩo marakĩoneka magĩka tũmaũndũ kũu na magakĩrũa o ene. No o ta ũrĩa Nebati auga, ti kĩhinge gĩtama, ti kĩhinge, na siasa ona ndagĩka ya mũico no hoke mũndũ na atuĩke ona wake kũingĩra gĩtama-inĩ kĩu na agĩtuĩke wa kuga onake nĩ ekũrũgama eta gavana. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta youth rĩ, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna wa gũkorwo atĩ nĩ mara draw line, makauga atĩ ithuĩ twĩ mwena wa Wairia, ithuĩ twĩ mwena wa Jamaica, kana ithuĩ twĩ wa mwena wa C ũrĩa rĩu tũgũkiuga nĩ mwena wa gĩũke. Thĩna ũcio nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria youth gwa kahinda kanene mũno, na magakoragwo na matingĩ make any progress mũtũrĩre-inĩ wao, tondũ wa mbere mwabuata mũndũ, mũramũbuata na meciria manyu na kila kĩndũ kĩanyu gĩothe. Wa mbere ona mũtirĩ na any room ya growth, tondũ mũndũ ũyũ mũramũrũĩra nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa kanini aramũhe. Mũtingĩhota kuga ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tũtikwenda gũtuĩka associated na siasa cia binafsi. Ithuĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrũgama na tũkera andũ aitũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, ithuĩ tũrenda tũkorwo na wathani ũhiana ũũ thĩinĩ wa Mũrang'a. Na ndĩreciria declaration ĩno tũreka rĩ, ĩgatuĩka ya gũtuĩka misinterpreted nĩ andũ. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũra tũgũkorwo tũkĩ endorse. As per now we have not endorsed them atĩ mwena wĩgiĩ governor atĩ nĩ tũiga tũra Nĩ mũrarũgamia, ĩĩ. Tũrarũgamia mũndũ. Ithuĩ tũrenda information ĩkinyĩre youth na tũmahe agenda ya gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere county mwena wĩgiĩ development, na tũkĩrehaga mbeũ njĩthĩ hakuhĩ na wathani. Twambe tũmahe mbeca, tũmekĩre mbeca mũhuko, arabu tũmarehe hakuhĩ na wathani, tũmere ũtongoria wa Murang'a rĩ, gavana rĩ, abataire gũkorwo e manager, not politician, mũndũ wa gũikaraga Nairobi kana wa gũtinda akĩũrũra na kamero. Tũrenda mũndũ manager, mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa community, harĩa gĩcagi-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ araikara atĩa o mũthenya, ena thitima, ena maĩ, hena bara, ena, you see, maũndũ macio nĩmo tũrenda kũrehe hakuhĩ na youth. Na tũtirenda tũtikwenda, again I repeat, tũtikwenda gũtuĩka misinterpreted kana mũndũ ndagatũnyite na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire atĩ tũrenda gũkorwo tũkĩ-endorse mũndũ binafsi. Ithuĩ tũrenda kũrehe information na power na economic empowerment kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote gũkorwo magĩciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na tũtikũhota gũkorwo tũgĩthoma SMS. Mũtambo witũ wa SMS wĩna thĩna, no no nyende gũkorwo ngĩmũhe kanya ndagĩka ĩmwe ĩmwe mũkorwo mũkiuga ũhoro. Twambĩrĩrie na Nefat. Nĩ thengiũ mũno, bwana Martin, nĩ kanya kau watũhengere tũmũrĩke maũndũ marĩa maratũ affect twĩ ta mbeũ njĩthĩ na makĩria mũno gĩbũrũri. No njĩre, no nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ handũ yarũma, either Murang'a, Nyĩrĩ, Naikuru kana harĩa hangĩ, mũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo. We are the majority, na twĩ ta majority nĩ kuga atĩ twĩ na ũhoti na kana twĩ na hinya, no tũkĩre tũnyitane. Nyitai mwanake ũcio mũnini mwĩ nake, nyitai mũirĩtu ũcio mwĩ nake, mũrũgamiei angĩkorwo ena kĩoneki gĩa gũteithia mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩanyu kana harĩa hangĩ. Nyitanai. Ningĩ mũtigatuĩke a gũikara thĩ mweterere. Okorwo wĩ mũciĩ na kwanyu kwĩna kamũgũnda rĩ, ĩra baba wanyu agũtemere kamũconjo karĩa ka harĩa kĩanda, ũthiĩ ũhande tũnyeni. Hwaĩ-inĩ wona waitĩrĩria, hwaĩ-inĩ ũthiĩ wendie, okorwo nĩ 50 ũkuona nĩ njega, ĩyo nĩ ũgũtindĩkanga thikũ cigana ũna. Wa mũico no ndĩkĩende kũgeithia andũ a Ngĩnda handũ ya rũma Ngĩnda ward, ndĩkĩmwĩre tũrĩ o hamwe. Ĩni. Thank you mũno, Moses. Niĩ ngĩũrio rĩ, wa mbere no njuge atĩrĩrĩ, tũngĩhota gũcenjia constitution rĩ, tuongerere youth ĩkorwo ta the 43rd tribe, no njuge ngenete mũno, tondũ niĩ hakwa gwa kahinda karĩa ngoretwo ngĩmenya siasa nĩ nyonete mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ percentage ĩrĩa nene, no percentage ĩyo ndĩkoretwo ĩgĩtũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ĩngĩhota gũtuĩka kũ recognize as another tribe, maybe no tũkorwo nginya na president witũ. Youth nĩ aingĩ gũkĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Youth nĩyo ĩ percentage ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩyo distributed across the counties, ndĩrakiuga hapa county youth nĩyo nene. Koguo na kũngĩũka nĩ onokorwo nĩ Mũrang'a, ona no tũhote gũkorwo na governor witũ kana ona itĩ cia members of parliament tũgĩkorwo na iria na majority kana ona MCA. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no njuge atĩ ithuĩ tũrenda ihura 22nd next Saturday to make a declaration tuge ithuĩ tũrenda tutirahũra kĩama kĩa Jubilee Party, turenda gũkorwo tũgĩ popularize kĩama kĩa Jubilee Party na tũtirĩ Youth League yagĩũka gũbomwo na tũtuĩka part of it nĩ tũgũkorwo tũgĩkena no tũtirĩ Youth League andũ matika confuse not Jubilee Youth League na tũrauga ithuĩ tũkũmake declaration ya gũkorwo tũgĩteithia atongoria arĩa anini marenda kũrũgama itĩ ciothe kuma kĩa MCA nginya kĩa governor tuone kana no tũhote gũcioya na tũhote ona gũkorwo tũgĩkĩrehere project andũ arĩa anini ayuthi kũrĩa marũma ona okorwo nĩ icagi-inĩ tũhote gũkĩmateithia kĩmũhuko na tũcenjie narrative ya leadership Murang'a na ngũhũpwo na kaunti iria ingĩ nĩigũtũmĩrĩra njĩra ĩyo kũringana na ũguo tũgũgĩ set the agenda. Ngiuge atĩ mwena wakwa niĩ nguga Murang'a nĩ tũkoretwo na ũtongoria gwa kahinda kanene na andũ makauga matirona ũrĩa atongoria maramekĩra. Ngũhũku tũrĩ ogĩ thaa ici nĩ tũmenyete na tũkamenya atongoria arĩa tũkoretwo nao mathĩna mao weaknesses ciao na ndĩreciria tũngĩhe kanya mbeũ njĩthĩ gwa kahinda gaka ndĩreciria no tũkorwo tũkĩona kana nĩ kwagĩrĩire going forward tũkorwo tũkĩhe mbeũ njĩthĩ kanya mwena wĩgiĩ ũtongoria na ndĩreciria tũtigakorwo tũgĩtigĩra gũcenjia tumetaga changing the guard tũtigakorwo twĩna guoya wa gũcenjia guard tondũ mũndũ nĩ ũrĩa ũragũteithia ũmũthĩ mũndũ ti ũrĩa ũrakwĩreterera rũciũ gaku nĩ ka rũciũ mũndũ nĩ ũrĩa ũragũteithia ũmũthĩ na mũndũ nĩ ũrĩa ũragũteithia meciria kĩmũhuko ona maũndũ marĩa mangĩ okorwo nĩ talents and whatever. Okay, thengiũ mũno Moses Kariuki ũndũ mũna na Effort Bro. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ gũka thĩinĩ wa Njata TV ethari wa rũrĩrĩ. Ngatho nyingĩ mũno rũrĩrĩ witũ onawe nĩ gũikara hamwe na ithuĩ acio mauma atongoria ethĩ kuma kaunti ya Murang'a marĩtwa makwa nĩ Martin Kimondo ngakorwo ngĩcokereria thaa 3 na matemo ma mohoro marĩa marakorirwo makĩhiũhia ciongo cia mohoro mũthenya wa ira. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara hamwe na ithuĩ kuma kaunti ya Murang'a rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhutĩrĩria maũndũ megiĩ bũrũri wa Kenya.